mũtongoria wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina andĩkithĩtie ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha a DCI mwena wa Kĩrũgũya nĩetĩte gũthitanga arĩa mamũtharĩkĩire kũruhania gavana Anne Waigũrũ igũrũ rĩa gũtharĩkĩrwo gwake. Kũringana na wakiri wake Otieno Amollo, ekina aya arĩ nĩ hamwe na arĩa makorirwo makĩmũthitanga nĩ makorwo magĩethanwo nao. Atumia a kaunti ya Kirinyaga mekoina na ikeno makiamũkĩra mũmbunge mũtumia wao thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa yamũkorire mũthĩ wa kerĩ mũrũrũngano-inĩ wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo. As an advocate for Honorable Njeri and also a colleague, because we also serve in the Justice and Legal Affairs Committee, we came to help her record the necessary statements. Mũmbunge ũcio nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ya tharĩkĩro ĩyo kwa maabitha a DCI Kĩrũgũya nĩguo gũthitanga arĩa othe makuruhanĩtio na tharĩkĩro ĩyo. Nafurahia ya kwamba mawakili wamejifikisha hapa na tumepewa cooperation na police officers na DCI na tunawashukuru sana, manake tunajua ya kwamba wao ndio wanalinda usalama. Augĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra kũguoithio nĩ mũndũ o wothe na no egũthiĩ na mbere kũrutĩra aikari a Kirinyaga wĩra thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa egũkorana nayo. Ndigwe nĩ ngoragwo naguo mũndũ ũrĩa ndetigĩrĩte no Ngai nĩ ũndũ nĩ njũĩ Ngai no we angĩoya muoyo niĩ ndiĩtigĩraga na nĩkĩo njugire nĩ ngũka ũmũthĩ heane statement ndĩmuone arabu thiĩ kũrĩa kamĩigua heane bursaries na bursaries ciakwa heaga ciana iria itarĩ na aciari kana orphans na nginya kũrĩa nĩ maregire gũtũhingũrĩra kamĩigua polytechnic. Gavana Waigũrũ augire tingĩhingũrwo na ndegwĩtĩkĩra na ndauga nĩ wega basarĩ tũraciheanĩra nja hau barabara-inĩ na ciana nĩ igũthoma koguo mũndũ ũrĩa areciria kũbanga maũndũ moru tũmweteire mũno na tũramuona. Oho nĩaugĩte atĩ arĩa othe makuruhanĩtio na tharĩkĩro ĩyo nĩmegwĩkio ngono kuona atĩ nĩmamenyekanĩte kumana kwĩ nenda cia ũkinyanĩria. Na mimi nina uhakika ya kwamba wakifanya uchunguzi watashika wale watu ambao walifanya hivyo vitendo, manake ni watu ambao majina nimewapa, ninawajua kwenye video ambazo zimezunguka kwenye social platforms, watu wako nazo. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba wataweza kushikwa na tunajua within timeline ya wiki 2 hivi 3 tutakuwa tunaweza kupewa update. Akiaria na andĩki a mohoro, wakiri wake nĩaugĩte atĩ tharĩkĩra cia kĩũteti nĩ mahĩtia manene bũrũri-inĩ na thitango cia arĩa makuruhanĩtio na tharĩkĩro ĩyo nĩ cigũtuĩka kĩonereria kwĩ arĩa mangĩkorwo na meciria ta macio. Political intolerance, especially political thuggery, must not be allowed anywhere, and we expect to have as an example to others who want to practice that kind of thing either in Kirinyaga or elsewhere in this country. She knows those who caused this, she knows those who sent them, and we are going to sue them for the suffering that she has gone through and for the expenses and for the injury and the pain and suffering, and we'll also be taking that as a civil matter. Mũmbunge ũcio nĩathire na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ kĩra kũhũthĩka gũcũngĩrĩra ngũĩ na ateti o ene macarie kĩhonia kĩa mathĩna mao. Vijana wetu tafadhali msikubali kutumika na wanasiasa, manake hapa Kirinyaga sisi tunachapa kazi. Kama mtu ana tofauti za kisiasa na mwingine resolve na huyo mtu, lakini sio kupanga vijana wakuje wamvamie. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina.